Andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma Kirinyaga, kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ, mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi mwĩrori wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mahinda mangĩ marĩa tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ, tũmenye nĩ mahoro marĩkũ matinda makĩhanĩka ituri itiganĩte cia bũrũri. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda thayũ. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Kameme matũũra-inĩ. Aciari, aikari a Kĩeni na atongoria kũnyitanĩra igongona-inĩ rĩa kĩeha mahoya-inĩ ma kũhoera ciana iria irahĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside, thirikari ĩkĩranĩra gũteithĩrĩria bamĩrĩ ici. Ũthuthuria wa DNA wa ciana iria irahĩrĩire thukuru-inĩ wa Hillside Academy Endarasha ũkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, aciari makĩũrio gũthiĩ kũheana ithimi cia gũtambũra ciana ciao. Na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ kuga rũhonge rwa borithi nĩ rũrahũthĩka kwagagia atongoria arĩa mamũnyitaga mbaru. O rĩngĩ mwĩroreri mwende, ngakũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩnene mũno. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya ciana iria irahĩrĩire thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha Academy kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mĩĩrĩ 21 nĩyo ĩgatabanĩrio ũthuthuria wa DNA nĩguo aciari mahote gũtambũra ciana ciao. Aciari rĩu makĩũrio gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa Narumoro Kieni nĩguo moywo ithimi cia gũkũrana ciana ici. Maya magĩthiaga na mbere, aciari arĩa moire ciana ciao nĩ morĩtio kũhũra riboti kũrĩ namba ya 1199 angĩkorwo mũndũ ndarĩ arakinya thukuru-inĩ kwandĩkithia mwana wake nĩguo ciana ciothe imenyeke kũrĩa irĩ. Wahu wa Ngũgĩ nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno ya kĩeha. Mĩhang'o ya kuoya ithimi cia DNA kũrĩ arutwo arĩa makuĩrĩire mwaki-inĩ wa Hillside Academy ĩkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩguo gũkũrana mĩĩrĩ ya ciana ici na inengerwo aciari ao. Aciari a ciana ici nĩ morĩtio gwĩkinyia thibitarĩ-inĩ wa Narumoro Level 4 kũheana ithimi iria igũteithĩrĩria gũtambũra mĩĩrĩ ya ciana ici iria ciahĩire ũndũ itangĩmenyekana. Archbishop wa Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ akinyĩtie ihoya kũrĩ aciari arĩa mainũkirie ciana ciao mbere ya maciandĩkithĩtie metĩkĩre kũhũra thimũ kana mekinye thukuru-inĩ ũcio nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kũmenya ciana iria itonekete. Nĩ tũkũria aciari othe arĩa maroire ciana ciao kuma cukuru ĩno, o ũrĩa thirikari ĩratwĩra, tondũ nĩ marageria kũmenya nĩ ciana irĩkũ itaramenyeka kũrĩa irĩ. Mũndũ ũroire mwana wake na atacoketie kana akatũma ndũmĩrĩri ya thimũ cukuru-inĩ, tũramũria na gĩtĩo mũhote kũhũra thimũ kana kwandĩka message, ona hihi gũtwara ciana ici citũ nĩguo igatarwo, nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ mũritũ. Na nĩ ũgaritũhĩra ciana ici matangĩtarwo na gũteithio na njĩra ĩrĩa ĩtagwo ya psychosocial. Mũheri arutĩte ndũmĩrĩri ĩno akĩũria mũingĩ ũthiĩ na mbere na kũhoera bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũtino ũyũ na oho kũhinyĩrĩria aciari matware ciana iria ciahonokire mũtino-inĩ ũyũ kũndũ mangĩtarwo amu mũtino ũyũ no ũtuĩke thĩna mũnene mũtũrĩre-inĩ wao. Ngai arotũhe hinya wa kũnyitanaga rĩrĩa kwagĩa na mũtino, no mũno mũno atũhe hinya atĩ nĩ tũgũkorwo na ngoro ya gũteithĩrĩria. Tũracokeria ngatho thirikari na arĩa othe mararuta wĩra ũcio wa kũgeria kũmenya ciana icio nĩ irĩkũ, o tũkĩmenyaga nĩ wĩra mũritũ. Atongoria matiganĩte nĩ marutĩte ndũmĩrĩri ciao thutha wa mũtino. Mũnini wa gavana wa Machakos Francis Mwangangi akiuga arũgamĩrĩri a thukuru nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũrigo wa ũgitĩri wa arutwo na ũkinyanĩru wa mathukuru. Zile regulations ambazo serikali imeweka kuangalia kwamba shule zetu ambazo ni za mabweni vile zinapaswa kuwa, hizo regulations zifuatiliwe, na Minister of Education, Minister of Interior should ensure this happens. It is so so sad to have lost this big number of pupils, and even more are not known their whereabouts. Turenda ciana, tutirenda irio, tutikwenda irio, turenda ciana maũi. Ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere wa kĩhumo kĩa mwaki ũcio, aciari arĩa matarĩ marona ciana ciao mathiĩte na mbere kwamba hema nja wa thukuru ũcio, nao arĩa matambũrĩte mĩĩrĩ ya ciana ciao makĩambĩrĩria mĩhang'o ya kũmahurũkia, thirikari ĩkĩranĩra kũmateithia. Nĩ mũtino ũtigĩte aciari arĩa ciana ciao ithomagĩra thukuru cia gũkomwo na kĩagago kĩnene magĩtigĩra ũgitĩri wa ciana ciao. Ngĩribotera Kameme TV kuma thukuru wa Hillside Endarasha Academy gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na tũgathiĩ na mbere na kũũria Ngai ahote kũũmĩrĩria arĩa ciana ciao irahutirio nĩ mũtino ũyũ wa mwaki. Na tũgĩtigana na icio, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩokĩrĩire rũhonge rwa DCI akiuga nĩ rũrahũthĩka kũnyamaria atongoria a gĩũteti arĩa maramũnyita mbaru handũ ha kũhĩtana na ũhagũku wa ũgitĩri gũkũ bũrũri-inĩ. Rigathĩ augĩte ũyũ nĩ mũgarũ na ciĩranĩro cia mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩhĩtũku. Rĩu akĩũria borithi matigetĩkĩre kũhũthĩrwo mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma hamwe nake. Rĩrĩ rũhonge rwa borithi rwa DCI rũrathiĩ na mbere na gũthuthuria arĩa manyitire itemi kũbanga na kũrũgamĩrĩra kĩmbeca mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yacũngĩrĩire hathara ya mamirioni ma mbeca. Rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩokĩrĩire ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere, akiuga borithi marahũthĩka kũnyamaria atongoria arĩa maramũnyita mbaru. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa St Patrick mwena wa Kayole gũkũ Nairobi, Rigathĩ augĩte nĩ kĩeha kuona rũhonge rwa borithi rũkĩhũthĩka kũrũa mbara cia gĩũteti, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na mũrũgamo wa thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩongereire kuga rũhonge rwa borithi rwagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia ũgitĩri wa mũingĩ na indo ciao, ũndũ ũmwe na kũhĩtana na imaramari handũ ha kũnyamaria atongoria. Sio kuwapigia kifua, kuwatisha, kuwakemea, kuwafanya waonekane hao ni wadogo, kufanya hao waonekane kama hakuna kitu wanajua. Let us be humble. And Bishop, your sermon was spot on. It has really touched me. Let us be humble. Let us exercise humility in leadership. O kahinda-inĩ kau, Rigathĩ nĩ ateanĩirie atĩ kũrĩ na mũbango wa kũmweheria kuma gĩturwa-inĩ gĩake kũrũmĩrĩra kwamũrwo kwa mamĩnĩsta ana kuma kĩama-inĩ kĩa ODM. Rĩu akiuga thirikari nĩ ĩhandĩte wega na o mũndũ arĩ na wĩra wake. Mĩario ya Gachagua nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mauma hamwe nake, magĩkũmithia kwagagio kwa ambunge Benjamin Gathiro wa Embakasi Central na mũrunawe wa Embakasi North James Gakuya. Haki mbele ya Mwenyezi Mungu, tukasimama na wewe man to man mpaka ukafanywa rais wa Kenya. Ukaapa na ukasema, "I will never oppress anybody, not Major Don, not General Gakuya, not Rigathi Gachagua, not Ketu Waruguru, not Wamaua, not nobody." Na kwa hivyo ndugu zetu waache kukuwa victimized because of their association with the deputy president. Siti mimi saa hii tena kuna genge ingine ikiongozwa na the leader of majority yenye umeamusha ndio sasa iende ikisema Gachagua ni tribalist, Gachagua ako hivi, Gachagua ako vile. Bas. Yes, ongea. You cannot disparage the deputy president and at the same time you say you are supporting Dr. William Samoei Ruto. That's a fallacy. Hiyo ni uongo, lazima tuambie watu ukweli. Na kũngĩ nakuo, atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance rĩu nĩmekũĩire atongoria amwe thirikari-inĩ gũkorwo makĩenda kwĩguna kumana na thũgũrĩ ya kĩharo kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Rĩu atongoria aya magĩtarĩria kwaya gũkorwo bũrũri nĩ umbĩkĩirwo kĩihũ harĩ thũgũrĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na kambuni ya Adani kuma bũrũri-inĩ wa India. Ningĩ nĩ atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ mokĩrĩire thirikari nĩ kwaga kũiganania ũgai wa kĩgĩna harĩ icigo itiganĩte, rĩu makiuga harĩ mendekithia merũ ma ũgai wa kĩgĩna icigo iria irĩ na ũingĩ wa andũ nĩ ikwaga kũgunĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩki witũ Mbataru wa Mwangi nĩwe wĩna ici. Nĩ igongona rĩa mitha kanitha-inĩ wa ACK St Paul Nyathuna, kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa atongoria kuma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja mekinyĩtie haha makĩoya mweke ũyũ gũkĩrĩra makinya matiganĩte ma thirikari ya Kenya Kwanza. Atongoria aya makiuga ungumania nĩguo ũkuĩte mbũri ta tha harĩ wathani wa thirikari ĩno. Ufisadi umekuwa hali isiyoeleweka na vijana Gen Z wakajitokeza wakasema they want their country back. Thũgũrĩ ya kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ĩrĩa ĩrerĩkana gũtabanio gatagatĩ ga thirikari ya Kenya na kambuni ya bũrũri wa India ya Adani Holdings yamenererio na njĩra nene, atongoria aya makiuga harĩ kĩihũ kiumbĩkĩirwo wa Kenya na harĩ ateti marenda kwĩguna na thũgũrĩ ĩno. Ya Tanzania nĩ yagũrĩtwo, ya Uganda yarĩ nyendie, ya Ethiopia no nĩ kwendio yendagio. Kenya tũtikiuga tũtikwendia itũ, ona tũrĩ na thĩna tũgũcokanĩrĩria mbeca icoke rĩera-inĩ itũkuage. Ĩracoka rĩera-inĩ na yatũkua mĩaka 20 na ĩratuĩka pride of Africa, ĩkarendirio rĩu nĩ nyenderie mũhĩndĩ. Airport yetu ya Jomo Kenyatta iko inapeanwa kwa muhindi mwingine anaitwa Adani. Tumesikia ni airport, kumbe hata kwa sekta ya kawi sasa anaingia kwa sekta ya energy. Kũringana na atongoria aya matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka na arunawe Jeremia Kioni, Eugene Wamalwa gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ, kambuni ya Adani nĩ kambuni njĩkĩrĩre nganja mabũrũri-inĩ matiganĩte kũrĩa na ũbuthũro nĩ mũingĩ wa mabũrũri maya ĩgĩkuruhanio na ngukumio na ngirimiti cia hũhi, rĩu gũkĩriga gĩtũmi kĩa Kenya kũmĩenderera thengia maya mothe. And what we are seeing in Kenya today, the Adani Group was rejected kule Australia. Upande wa Sri Lanka walifukuzwa huko. Upande wa Bangladesh tumekuwa na maandamano hadi serikali ikaangushwa tukiwa na hii Adani Group. Na hiyo sasa ndio imeletwa Kenya, inapewa airports zetu. Tunataka tuseme no to the dubious Adani deal. O gĩikaro-inĩ gĩkĩ, atongoria nĩ mamenererie thirikari nĩ kwaga mũtaratara mũkinyanĩru wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, makĩria kĩgĩna kĩa icigo cia ũmbunge. Rĩu mũtaratara wa one man one vote one shilling ũkĩendekithio nĩguo aikari arĩa marĩ icigo-inĩ iria irĩ na ũingĩ magunĩke. Nyamũ ĩrĩa tũtũraga tugaga one man one vote one shilling nĩ ngarũre. Rĩu tũrĩ haha, mbeca iria irokaga gũkũ na kũrĩa kũngĩ, handũ ha ciongerereke kũringana na ũingĩ wa andũ, nĩ gũthiĩ irathiĩ igĩkaga atĩa? Ĩnyihaga. Watu wa Mount Kenya region, kwa sababu ya idadi yao vile walivyo, in terms of percentage, over 22% of the national population, ikiwa kuna mgao wa mali ya umma, ni lazima jambo hilo lizingatiwe. Ama mwasemaji, usije mtoto mmoja wa Kenya anapata basari 30,000 na mwingine kwa sababu idadi kubwa anapata 3,000. Ngwatanĩro ĩno no ĩtarĩirie atĩ ndĩgũtiga gũkĩrĩra thirikari, makĩria harĩ makinya marĩa matarekĩrĩra mũingĩ. Rĩu makiuga na gũtuĩka mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga nĩ amahũgũkĩire na kũrĩanĩra na President William Ruto, ao matiĩtiganĩria Wanjikũ na magũthiĩ na mbere na kwaria hatarĩ gwĩtigĩra. Nimeambia Mheshimiwa Gachagua juzi, ujue kuna wenzetu wako kama ngamia. Ngamia ikiingia kwa hema kwanza inaingiza kichwa peke yake, alafu inasema, "Ah, mimi sijaingia kwa hiyo hema, ni kichwa tu nimeweka." Si unaona mgongo bado iko nje? Mchunge sana. Wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, lakini kuna wageni wamekuja na mambo huenda yakabadilika kwa hiyo serikali, na mwenzako akinyolewa unasema kichwa chako weka nini? Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Batarũ wa Mwangi. Riboti ĩyo ya Mbataru wa Mwangi ĩratũnengereria mweke wa gũthũmũra no ndũgathiore mũtambo nĩ ndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is